Gatagati ga biacara ngũrani iria ithiaga na mbere taũni-inĩ ĩno ya Nyahururu, onjoria sekta-inĩ ya Jua Kali nĩ amwe a arĩa meyũkĩrĩirie na njĩra nene, aingi makĩhota kwĩyandĩka mawĩra. Haha nduka-inĩ ĩno turacemania na Peter Mwangi na mutumia wake mĩhang'o-inĩ ya wĩra wao wa o mũthenya. Mwangi oĩkaine kumana na ũtaaramu wa gũtuma iratu, wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda iraya, no rĩu akenda kwambatĩra ikĩro na gwĩkĩrĩra mũno iratu iria ihũthĩkaga kaingĩ nĩ maabithaa a ũgitĩri. Ndumaga iratu mĩthemba ĩno rĩu ũrona nyitĩte haha cia boots, nĩ ndumaga iratu cia safari boot, nĩ ndumaga iratu mũno ningĩ cia thukuru mĩthemba ya tafis, tũciĩtagwo tafis. Kaingĩ iratu ici cigũragwo kuma nja wa bũrũri, na haha niho Mwangi arutire rĩciria rĩa ũrĩa angĩhũthia wĩra wa thirikari angĩhũthĩra taranda yake gũtuma iratu ici. No ũcirora ndacirorire mekĩrĩte na ngĩona boots icio no thondeke, na handũ ha boots icio gũtuĩkaga nĩ kũ-import iria importagwo kuma nja ya bũrũri rĩ, ngĩona tũngĩhota gũcithondeka gũkũ rokari na ciume ci iratu njega na iratu durable na tũheo thoko rĩ, no tũhote gũteithia. Gũthondeka iratu ici kuoyaga ihinda, kuona agĩraga ngothi Nairobi, na thutha ũcio gũthondeka kĩratu kĩmwe kĩoyaga ihinda na wĩra mũritũ. Ko nĩ ngothi ici ũrona ngĩraga Nairobi, na ngĩgecokanĩrĩria hote kũgĩra ngothi cia gũthondeka iratu cigana ũna nĩ hoyaga kahinda, tondũ nayo capital ndĩ thĩ mũno gĩ capital. Mwangi nĩ ahotete gwĩthondekera rĩtwa na ona akagucĩrĩria onjoria angĩ oro hamwe na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Nĩ tũteithĩtie, tondũ tau no igua nĩo mandeithĩrĩirie kuona nyũmba ta ĩno, na reke njuge no mahete kamũkopo kanini gaka wetagwo ka Laikipia Enterprise Fund, no wĩra ũyũ nĩ ũkwenda capital nene. Arauga kĩroto gĩake nĩ kũnyitanĩra na thirikari na arĩa angĩ makĩheo mieke ya wonjoria, onake agataranagĩrio ho. Ndĩna hopes, high hopes atĩ nĩ ikũmenyeka na nĩ ikuoneka, na hihi thirikari no ĩkĩndeithie kũhe tenda ya gũthondekera thigari ciao, hasa na thigari ta iria ciĩ gũkũ cia prison. Mutumia wake Irene ahĩmbĩirie taranda ĩno na onake akĩruta wĩra ũyũ, kuona rĩrĩa mũthuriwe atarĩ hakuhĩ wĩra ũyũ ndũrũgamaga. Nĩ hakaga ngamu hĩndĩ ĩrĩa aratuma kĩratu, rĩrĩa rĩngĩ nĩ gũikarĩra macini gũkuona nĩ gũtuma iratu tondũ nĩ ikinyitithanagio na macini, rĩrĩa rĩngĩ nĩ gũkora nĩ kũrahũrwo sandpaper nĩgetha kĩratu kĩu gĩkĩrwo cũrũ. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũteithanagia na ũgakora wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ona thengia ya gũkorwo akĩrutĩra gũthomithia mbeũ njĩthĩ wĩra ũyũ, Mwangi arauga ti aingĩ mawendete, akiuga maugaga nĩ wĩra wa mĩnoga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.